nemwe rari kana kigari kirari kirito muno kana ngero irari ndito muno kuruga ati no nginya ukorwo hitukite mathafu na ringi ndiroka gwathomithia mathafu tugere nda guthomithia githungu na history urendo hituka mathafu niguo ki to nginya riu rukugo ni uri hituka ni uri thoma degree no tahitukite mathafu tondu tene mathafu marari compulsory ona ici ngia ikorenda gutuika veterinary anga kana urenda gutuika kiri maundu macio ni mekuhutha huthio to nginya mathafu page 4 na niho ciratenderio mathafu ni tweheria tukerwa atiriri ECDE ECDE mundu ukwenda guthoma ki ucio ni mwarimu wa nathari no athome certificate na no athome diploma certificate ri arendo twakorwe na KCSE D+ minimum de hau D+ ya ni KCSE haya ngenda guthoma diploma ri ndo kona C plain kana kona certificate ri guthomete hari athi aikonjia na certificate ri na D+ githoma certificate ri no ke athome diploma na certificate iyo tariu nona mundu urenda gutuika mwarimu TSC erauga atiriri bora tu ni ukorwo na C plain minimum C plain then wakigeranio gya KCSE ni uguthie guthomera uwarimu students must also have scored at least C+ in the two subjects specialization one kugata kuga subject iri urenda guthomithia fata ni ukorwo hitukite subject ri ukorenda guthomithia history na geography ri icio tu no cio kwendo ukorwo hitukite no ukorwo mini grade ni C+ ni ni kurari kwa hutha tene urenda gwatiri no nginya ukorwo hitukite mathafu githungu na githweri na ndugathomithia githweri na ndugathomithia mathafu by the way rucho ni twehereria icio yes good ni kwa hutha ni gukwagira ni taru gika degree ya githomo ri urenda go C+ and or above and equivalent of C+ in two subject of specialization kiro kenda guthomithia kamwe ngenda guthomithia history no nginya korwo ukinyitie C+ ya history kana history ndaguthiria wa migutha kumigutha agrarian industrial revolutions the scramble of Africa yani maikari handu magitubangira Belgium Germany Ngeretha na Muitaliano na Mureno othe maikari makiuga it is a scramble for Africa okay no riu ri njorogeri ndona haha ni uhoro tu wa githomo ti kiria ti kothi cingi wanacio ni kuhutha huthio kidogo no muno ni arutani ni kozi ya warimu ti kothi cingi ici ngitokwa mathafu no mekurorwo okay no coke thukuru kama guthoma no njoke tendendo thi page 5 hari akona yes aruto athukuru hau kianda fio cukuru ni njagara kengwire aruto athukuru gwitwo kirugo ya girls no ria megwika marekire atia ni marashirire thukuru no ria marekire mara gwitagwo atia kugucia maguta gwitagwo atia siphoning niki kuonga marongire maguta ngari-ini cia thukuru ngari iko ipaketwo kuu ri aruto anga ni manana muno na ni airitu ni manana mahika magikaraga atia maranyonyire maguta ngari ni cia thukuru getha macine thukuru ngari cikaraga kuu Kerugo ya Girls Secondary School on Saturday evening burnt dormitory kuria marakoma acina gitanda muiretu thukuru ino ikorwo na aruto 1,200 na kurachika atiriri ndendo thome Kirinyaga County Investigation Officer Kiplagat Korir raigatia Kiplagat Korir said they are questioning 13 students linked to the incident. So he said investigations are underway to find out culprits who siphoned petrol from the school vehicles at their parking lots. Aruto 13 makoya magathie ngari ni iria ipaketwo hau no me kuri arimu mararaga thukuru kwi ngari ya thukuru i hau magacaria uria mekunyonya petrol nigetha macine nayo domu acio ni manana ni mathuka ya airetu akirugo ya ni mwathuka tathoma Deputy County Commissioner waku reto Daniel Ndege arauga atia said they advised the management to allow the students to go home though the student had may have requested the principal to allow them to go home but she ignored them ate arutonio marerite mwalimu tenda kuinuka reke gwire mwalimu arama igino maramenya tukuoga maguta tucine kuria turakoma arutonio mariraga mwalimu uria riu ri ciana ici cito ndicitare ri kana ndiciire ri mumenya mugicoka cukuru ri mugacoka na mbia cia guthondeka ki thukuru ndomwe muracini mbeca ici karutwo no ni aciari anyu riu nikio ndiroria muciari aracafa kana muciari araherithio ni ndu amahitia matari make ni aciarire
agiciarire mwana cukuru wa Kakamega ndironire ciana iria riu igocokana milioni 21 ko cukuru wa Kakamega milioni 21 tatarari ni arutwo 1,000 tugai aya tigare dire ne sure kana ni arutwo 1,000 ire hago ni yothe wacinire na utacinire aya milioni 21 ogaire arutwo 1,000 for example na giri ciroka giri 20 giri 21 utareru uracoka na giri 21 wa nano ni nyingi no murutwo ndaraigua ruo murutwo ndarapanishwo that's a problem ni muciari nigatha na muciari wariri mwana uyu tondu mutieragiri ciana ici mwatigeire mwarimu ma pressure ma ciana cianyu arareka gucina kwao mucie niki tuthi kwa Miguna page 7 ndathia cine kwao mucie andu agucinira aria ngiri ndathie kwao aigua ni arenda gucina fiu na ni araigua ati no acinire ri ndathia cine kwao ri icio bia ni icio mai manja kama uri ona gibiriti uri kona gokora kindu kia mundu guko no ucine no haria ndutaga mu tiguo kaigite kira itike ndirakwira atiriri ona ngigwa handu hena mwaki giti wongemba kuhoria ihenya ona nyone gathande haria ungiona ndaruga ho itike ndira murutwo uyu amenye atiriri kaire karia korogwo thukuru ni kanini muno akorwo thukuru miaka ena peke yake no ndeciria atiriri ciana ici ri ona utikarizo anyeke ndo ajerire ciana ici ni kurikurirwo maitho itikwenda kuthaithwo we ni urenda ithaithwo ndu tutige guthaitha ciana tutige guthaitha ciana ate guko soft mwana ndekwenda guthaithwo haria matukinyitie ri no tu nacio njoroge ciana ici itige guthaithwo undu uria wihoka mau twende kana tutiende ri ciana ici undu irauga kana ni turenda guthikiriria kana tutiguthikiriria ri uri irenda kuga ni ikuga na hindi no iragoma kana gucina thukuru ri he undu iratwira turi ta ciari but either way ri no nginya mwana uyo nake akiugaga ri onake no nginya thikiririo ri arero ithe ndatwira we uri arenda ithe ndatwira arenda kuinuka reke tukimuria urakiinuka niki na hinda ria guthoma haya tuthio Miguna ri kwina heo nyingi ruraya niwe uyu wikirite kabuti ta karia Kevo ekiraga ona Kevo uyu witu director kabuti ta ka Miguna kairuchi ekira hindi ya heho riu niko gaka Miguna magurire kumwe na guici ni custom made hura thimu kiganda gathondekerwo riu Miguna ni undu wa heho ria Germany ri aragikira kabuti gake arathie Berlin Brandenburg airport ndikana goreta muko giciria au ari gwetereke turite uguo arathie arenda gukana ndege ya Mufaranja thimu yaku ni raruruma okay arenda gukana ndege ya Air France aragikinya okuo mundu akinya airport akagati ajoroge akinya airport go clear oidio akiuga de jitagwo ngania akiro rehe passport na visa na kuri orathie ugakinya nega kirorwo ukarorwo kana niwe ukirorwo kana ina mirigo no mbere utandite boarding pass ugakirorwo akiro ehe ugakinya na boarding pass niguo arerirwo pana Kamau mundu ndeguthie hendo arainaga maviva iru arigaga viva hayaliro kwena reda rati guku na menya huthagira cigodi cia githungu hendi ariga kuga the despotic usurper of power the despotic usurper of power viva it will be huge and humongous ahead of there are three enemies tutikogwetana enemy number 1 tutikogweta no enemy public enemy number 1 at Al Marshal the army yake NRM National Resistance Movement we will boycott na kwa jaigiri atiriri mekuya bica cia Raila Odinga mathi magicikiraga office na meherie cia kara kirirwo ndugucoka tondu ara expect kwa kinya guko ira thaa 3:30 cia rucini niguo no rua rero ndeguka aya tuhe cia mubira wa riri ici page 6 ngatha turikie na back page 6 ni jambeno gito Nick Mwendwa wa uyu raigatirwo kuria kwa mubira Nick Mwendwa gwika ugu kama uwe agituika president wa mubira wa maguru goku bururi-ini niyo FKF nikyo kema kira kirugomagira mubira Kenya athurwo ri karake ndagugitaririo ria mbeca ikoretwo ikihuthirwo kuranjia kugia na ngahiha nindakwira nja mbere to journalist Milton Nyakundi Nyakundi akiandika marua akiandikira Senate akiandikira nginya honge cia thirikari akimera atiriri mbeca kuria no kuria irario na timu ya Harambee Stars gutiri ndwire ka nginya rangi kahotwo Mwendwa arari aheheto mari ya bia nyinge mamundu uyu makiri ma milioni 500 na ndenda
kurio ciuria na kuratika kwi imwe athiete akoya agatahia Kamau agaikia account ine yake personal Kamau no gikoro tiko yoraia ri mbeca cia muingiri waciruta account ine yake gena gia thirikari tondu mubira ni wa thirikari waitirira account yaku niki haya ndarahota gutariria kuria milioni 500 ma 13 cithiete kana ihuthikite agacoka ndarahota gutariria mbeca iria ahetwo ni FIFA akiuga ati agura OB van riu arakinyitwa Friday akieherio Thursday ageta press conference akiuga ati gutie kundu arathie kama uri oha tukimuramura Magathiti ukijuria atiriri Njoroge kai thirikari yagire hinya ati mundu no erwo ehere acoke tane press conference ya atiriri I'm not going anywhere kaya twikire ya mugoma haya rule why ni ucio Friday akigirwo akihiukirwo afangaga horo wa mubira urathaka goira wa Kenya na Rwanda iyo na hindi afangaga wa Kenya na Uganda ni turathaka mubira na Uganda akihiukirwo kuja aratoro igoti aratorwo kuria gigiria arahingirwo na arahungwo mahuri irari kugerera wakiri wake urona ito Mutula Kilonzo Junior ri ugucia makoro kuria na mundu utwa matangi of course ni makoro na matangi kuria senator niwe ya wakiri wake wakiri araiga arahogeria guteithiriria mwendo arekererio kidogo na ni kurekererio tondu watho ndugiritie mundu guikario mathaa makiria ma 25 ma 24 na bodi ya milioni nya cash no tajira tire Njoroge no kiuria kigenda yuria aiko uraia milioni 500 ri ukaheo bodi ya milioni 4 ri tikaba gukiia no no koro ici milioni 500 ri tiko iyaite ciothe ayite ringi na ringi imwe kana igiri no agiko nguia una koni milioni 100 ri jitio 4 ri ngathukuma ri 96 million ko kaba uyite uyito kaba ukiie haya tondu tugerizo na njire ori ni njega no ri uri ara ererwa training ukwamba kuma kidogo nigetha mwena wa thitango ni wikite ihoya ria gukuhingira thiko 14 tu nigetha tuthuthurie riu koguo uyu kiri areka tha ici omite na mahoya ni kuhoya raho ini tondu no agirwo jaji kana jaji age mwena wa thitango geta kugwiria jaji wega hairu hare hena thina no na haha erirwo ime akigwa ndikuma ndagiariri agiathire akire ndihuragirwo githuri yes ugia ni agiakirire ki no riure hade hena thina riu hangi ni athiite akandikira FIFA marwa riu FIFA raigire ni kuhena mwerekera ni renda gikaro kia na ihenya gatagati ka minister wa mathako no tongoria wa mubira guku cio ratukire kiatika nigetha maririria na ni uria marenda nigetha twarega kumaiguithia ri matuban back page ni turathakire mubira ni turacindia kana turacindirwo turahotire timu ya Rwanda etagwo na kivu na amavumbi kana amavumbi turamahuria cigana baigire kwa imwe ko twacindio na kamwe turashidia na bae mo no na uria group irarikire na bemo no rathiaga World Cup no guthie na bemo World Cup group ni yo yaitu ni Mali Mali ria tuhurire bao ithano ri ni guthie kuria Qatar mwaka ukite ina haya ni mubira wa Qatar uyu urathakagwo ni bitika cia gwetha riri he mundu oragia atiri nikituma Kenya rege guthie World Cup ni gutiri mundu takohetwo kanya ga guthie bitika cia World Cup riu Kenya thie turarikie tu namba ithatu na kurathiaga na bemo tu na bemo haya ni Mali na baigire ni Uganda Kenya na baithatu Rwanda na bainya ndeyuria atiriri Mali ina point 16 ugo ni kuwata point 16 ni kugera hotire mibira 5 na rathie draw mwe kogu mubira omwe ri turathaka timu irathaka mibira 6 ni kuga atiri Kamau kegone ruha nigetha riu ni uri hota kuigirira wega nyita haha ruo nyite wega uria mundu ataraga point icio kana guthiaga atia group ina timu inya ri ungithaka home na wiri ni mibira 6 kogo maximum ni point 18 haya riu Mali ri irahotire mibira 5 irathie draw mwe nikere na point 16 tondu mubira gucindwo ni point 3 point 3 draw ni point 1 wahotwo hatikire kindu ukihota riu Kenya ri mibira mingi ni draw turathire na era turahotwo umwe turahotire mubira umwe tu ko turathire draw cigana ona turahotwo yengi by the way haya riure kira tuma timu ithaka mibira 6 ri ndungithaka against yourself tondu mundu no akuria atiri tondu timu ici ni nyari mundu agithaka mibira iri ndikege uko mibira 8 no ndungithaka against you uko no thakire against ici 3 nikirokire point nikire mibira 6 World Cup ni yari
World Cup ni next year ni rafanga gwekorwo i January-ini na ngigabangwo kaingĩ koragwo i August-ini ni rafanga gwekorwo i January-ini nigetha riri ni ndu wa riera ria kuria riera ria Qatar ni rioru ni ko rugari kwi rugari mukiru riu tugukimenya kana maiguanĩire. Okay, thengio muno ngwiciria tukinyie hau nigetha tucire cia Kiambu ni ndĩrona ciũria ciũkĩte nyingĩ muno kuri Senator Mheshimiwa Kimani wa Matangi na ni wanjira na muno ri barabara yo ya Gaciĩ haria kuma Gaciĩ gwa Power guthii nginya Karura na Kiambu Road ri Kiambu Road kanene hiyo ri na haria Ikino ri haitu tondu yanageria kayo ri ndiro turi tweherie ndo mabara tweherie na hatire harathondekwo tondu bara yo ri ni nyumuthũkĩtie ndu wa kuri mathara by the ene uhitukaga uguo ni sanini ukaigwa gitathara uragutema ni turatemire bara ni mureheririe ni turatemire kuma haria maigotha wambatite nginya muki ungima ngemwa ri muretuka tauni turiko ngemwa borithi ugaituka hau kienda maigotha ugathii ugaituka mithia ugaituka mukinduri ugakinya Ikino barabara ni national can county ngũcia ni national dire sure by the county itakimete nja wa Kiambu dire sure Ndio ni national katuminenehie ni mukuminenehia katuminenehia ngatha ndoka na kumukangure akahutira kabisa reke tuge ni national niguria muheshiki uria kiayo undu ucio ngiongerera ndimuria ni uriku undu ucio ngimuria siwe ni mtu wa Kiambu na wa Matangi ni senator wako na tunaenda uchaguzi ya 2022 now you are coming to the right direction leta swali tutauliza 2022 Paul Kimani wa Matangi yes senator koletwe senator wa miaka maita meriri anataka aje okay yes 2022 yes wa Matangi yes kini kiuria kiuritio ni andu tinie muno anataka nini ananyona ngari ciake kia muno ndi cioi wa Matangi Foundation yes na irutaga wira mwega very Matangi ni arutaga wira mwega ha na nditha retha igiriri ukona mwiritu waku makundu ugwitwo Alice Wangari Alice Wangari ri ni mwiritu munina ni wakiri na ni gukwa kiari uhoro wa mugambo wa andu ethi county ni ya Kiambu nigumuria mugambo wa andu ethi maundu ma magibangwo mwiha andu ethi mugacoka kuga ati mutiaheirwo mieke ya kuhoya kura kana kwiyaririria nikio tumuhete chance iyo atiriri Njoroge yes Alice Wangari ni wa Kiambu yes Kimani wa Matangi ni wa Kiambu yes Rucini kina wa Nyandarua witwo Mungai so twina andu eri a Kiambu Rucini ni coincidental ndikwaria muno tondu twirera